Na nitwacokereria o wega na riu tugithie na mbere ni ati atongoria matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga nimendekithitie mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua gukorwo ari munini wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kitahitano-ini kia mutongoria wa bururi. Matongoretio ni seneta wa Kirinyaga Charles Kifiro maugite Karua ni mutongoria mukindiriku uria uigite mawega ma bururi muhari-ini wa mbere na hamwe na Odinga mari na hinya muiganu wa gutereba bururi. Aduri maroga ikamba roga kura kwa jamu maroga inyo maroga atia inyo ni maroga mukataka kuwa deputy president akangi ukaba ne oru ni mopana tumwele onakemaga okeba amorie no mwendeke ati niseme na niulize Raila mahali yako. Hata sisi Kirinyaga vile tumefanya, tumetaka uchukue Martha Karua akuwe deputy president. Na hiyo tutakuwa tunaendelea kuwauliza kwa sababu hata sisi tumetaka kuwa na uongozi kama huyo. Na Raila kweli Raila kwa mjungizo madema andoza magerara dini. Kila mtu atarara ndani. Mimi najua Martha tumefanya kazi na yeye. Ule mtu wote ameiba atarara ndani. Mwikararigite wa kiama kia UDA Johnston Muthama ni agathireirie uria kiama kia UDA kiratabanirie ithurano cia wamurani akiuga no gicunjie gia 10% gia ithurano ici kiratiririirio. Mateta maria augite ni magukorwo metheirwo kihonia gukinyia muthia wa kiumia giki. Muthama aritie riria ahuranirie iturwa itiganite kaunti-ini ya Bomet manyitanite gutigirira iturwa kia governor gitina iyukio ni kiama kingi. Wambui wa Macharia ena riboti ino. Thutha wa ithurano cia wamurani iria ikoretwo igithie na mbere cia kiama kia UDA icigo-ini itiganite cia bururi, atongoria kiama giki marauga mari na undu wa gwitira. Muikararigite wa kiama giki Johnston Muthama ni agathiriirie uria ithurano ici ikoretwo igitabanio na uria makoretwo magituithania macira maria mararegana na maumirira, mihang'o iria augite igukorwo igitirihwo gugikinyeria muthia wa kiumia giki. Tumeonyesha kwa udhahiri kwamba sisi ni chama kinazingatia demokrasia na tumefanya kazi hii kwa Wakenya na hakuna wengine wanaweza kutufikia hata karibu na nambari 2. Akihurira ndefe kaunti-ini ya Machakos, Muthama aroiga kibarua kiria riu kiri mbere yao kia mutongoria wa kiama kiu William Ruto gucagura munini wake ni undu utari muritu kurio, kuona bata wao ni kurehe hamwe nduriri ciothe cia bururi. We stand firm to unite this country. We stand for the unity of this country. We want to see a very complete united country. We want to ask all the aspirants and candidates in this country to move freely and be allowed to compete and ask for votes in a very peaceful atmosphere. Na kwa kaunti-ini ya Bomet, atongoria aria marahotire ithurano-ini cia wamurani ona aria marahotirwo ni meraniire gutigirira ni manyitana kwendia kiama kiu, makiria muno gutigirira giturwa kia governor wa Bomet gitinathie na mundu wa kiama kingi. We have talked and agreed that all of us except 2 who did not attend the meeting, we are going to remain in UDA, support the nominee and support the party to ensure that come August we are going to win as UDA family. But because the party is greater than us and the country is greater than us, we decided to share our ambitions and then join the winning team. The battle now is in the national, and we want to ask everybody. We want Bomet people to turn out in large numbers and vote in all the UDA members who have been successful, and also successfully give the deputy president a ticket. Gerifo tera Inoorro TV retoria kwani Wambui wa Macharia. Aikaria matora ngurani gicigo-ini kia ubunge gia Teto kaunti-ini ya Nyeri ni marurunganite makimenereria itua ria kiama kia Jubilee ria kuheana tigiti wa 1 kwa 1 kuri atongoria amwe.
makeyumiria barabara-inĩ itiganĩte aikari aya maugĩte mwĩhoko wao ũrarĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũmahe mweke wa gwĩthurĩra na kwĩyamũrĩra atongoria arĩa marenda makarirũkia tigiti wa kĩama kĩu gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, no ti mathurirwo atongoria aya nĩ kĩama. Aikari aya rĩu maugĩte marenda kĩama kĩa Jubilee gĩthikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ na kĩheane mweke wa gũtabania ithurano cia wamũrani mbere ya mweke ũyũ ũhingĩtwo nĩ komishoni ya IEBC tarĩki 22 mweri ũyũ. Tũrĩ thirikari-inĩ na nĩtũkũria Uhuru wa Kenyatta arore kĩama kĩu tondũ nĩwona thakĩo nĩ tondũ tũreherwo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire akoti ũguo rĩ nĩ marekwo moke gũkũ twĩthurĩre. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ na tũrũngane na twĩna ruo rũingĩ nginya tũtigwĩkwo ũguo rĩ ithuĩ no tũrie president witũ atĩrĩrĩ kĩama gitũ kĩrĩa kĩrĩ kĩa Jubilee kaĩ gĩakuire na tũcoke twĩrwo atĩrĩrĩ ciama ici cia kando cirokire iraikarĩra Jubilee rĩ kaĩ gũtuerera nĩkĩ. No tũrenda atĩrĩrĩ ithuĩ tũneo kĩhoto gitũ tũrĩ andũ atetũ. Ithuĩ nĩ tũrahĩtũkĩtie na mũingĩ ũyũ wothe na angĩ matarĩ haha atĩ wona Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Kĩoni aga kũreverse itua rĩu maratuire ira rĩa kũheanĩra tigiti round table-inĩ, ithuĩ nĩ tũgatucia uchaguzi kinya haki itũ ĩkoneka. Gĩkundi kĩa aikari a Kĩamba nĩ kimũrũrũkĩte na kũmenereria kwĩgucia gwa kĩama kĩa Jubilee itua-inĩ rĩa no ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩu kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo kĩu. Damaris wa Mbũi wa Iganjo na Karĩrĩ Njama nĩo maracindanaga tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Erĩ merĩga gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya ithurano ya Jubilee nĩguo gũthimwo ũritũ wao wa kĩũteti. Nĩgĩratũrakaria nĩ gũtũigĩra certificate ũguo kĩagĩrĩire gĩtũnengere kĩneane certificate last week gĩtirĩ kĩraneana na hĩndĩ wengĩ nĩ matwĩkire ũru mũno na tũtiakenire. So for now twetereire matũnengere certificate na nĩ maratũhĩngĩca na ithuĩ no twende kĩama kĩneane certificate okorwo ti ũguo tũthiĩ mchujo nĩtwĩtĩkĩrĩte gũthiĩ mchujo tũthure kĩrĩa tũrenda tondũ ithuĩ tũrathurana. Rakare mũno na tũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kĩama kĩa Jubilee gĩthuraga na Wambũi nĩ oronania nĩwe ũngĩhota gũtwara development ya Kĩamba na mbere. Ndarĩ atũtiganĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa aneanire hĩndĩ ĩyo ngĩakĩrekanĩra ndarĩ auma ngiraũndi. Rĩu nĩ tũrakĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tũkĩigua atĩ ndekũnengerwo tigiti. Na ruo mũno ngoro-inĩ citũ ũrĩa twekirwo hĩndĩ wengĩ nĩ tũĩ ũrĩa gĩekĩkire na tũgĩtĩkĩra na mũirĩtu ũyũ agĩtĩkĩra gũ step down gũtigĩra mũndũ gwĩtwo Karĩrĩ Njama na tũgĩkena mũno. Gĩkundi kĩa atongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri maumagarĩtie mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ikaro-inĩ kĩrĩa arakinyanĩria itua rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi. Hamwe na arĩa marĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mũteti ũrĩa warĩ speaker wa Nairobi Beatrice Elachi. Wana Milembe oye! Oye! Sasa tuko hapa kusoma hii statement ya Waluhya na tutaisoma bila uoga kwa sababu jamii ya Mlembe hapa Nairobi ni number 2 na tukiwa na number 2 lazima tuheshimiwe, lazima tupate nafasi yetu, sio? Yes. Na tukiwa hapa siku ya leo hatukuchagua chama, tuko wote kutoka vyama tofauti, tuko hapa kama jamii moja, jamii ya Mlembe. Na vile Secretary General huwa anasema kila wakati, wewe ukipigwa kamba kama Mluhya usicheke ule mwingine, kesho itakuwa wewe, kesho kuto ule mwingine. Kwa hivyo ukiona Mluhya akipigwa kamba
wewe ndio utakuwa wa kwanza kukimbia na kukata hiyo kamba, sio? Allow me with a lot of respect and humility to read this statement on behalf of the leaders from Nairobi County and Kenya at large. The Mulembe Declaration, 20th April 2022. And for the media, this is our irreducible minimum. Irreducible minimum. Hatuendi chini ya hii. Hatutakubali. And with a lot of respect to our party leaders, ladies and gentlemen, we are here to bring you fraternity greetings from over 1.3 million Luhya men, women, youth voters in the great county of Nairobi, with the blessings of over 2.6 million domiciled Luhya people across Kenya. For over 50 years, we have firmly and loyally supported others to ascend and retain power due to our ballot power. Something as a community, something we as a community are still doing for the prosperity of our beloved nation. The 2022 general elections cannot be ignored, and they will not be ignored. And you cannot ignore the Mulembe nation. We refuse to be looked down upon. HFC makureheire Fahari Residences ne gated community na ne amwanya guku bururi-ini. Project ino iri barabara-ini ya Ruiru guthie Kiganjo watiga Thika Super Highway exit 13 na ne hakuhi na Eastern Northern Bypass. Ni uhuthu gukinya na kwina ugitiri wa kuigana ni undu wa family yaku. Project ino ni iciritio wega